ndikuona bata wa andu kwenda gwikana uru ni tondu wa ateti na ithuĩ ta rĩu niĩ nĩ thuire siasa ni mwene na nĩ ngwenda gucokera ciugo ici tondu ni wega ndĩciarie o ni wega njuge niĩ kĩrĩa kĩ ngoro yakwa. Ta rĩu nĩ nyonete andũ makĩnegena mũno atĩ nĩ ndaugire SHA nĩ ĩraruta wĩra na tondũ ndagĩa na ndagĩka ya kwenda gucokia ndeto icio na njigue nĩkĩ gĩatũmire njuge ũguo. Niĩ ndiaugire ũguo nĩgetha ndĩgathĩrĩrie na ndiaugire ũguo nĩgetha hoe wĩra. Ndaugire ũguo nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, my brother ũrĩa wĩ thibitarĩ, na no njokere ciugo icio o haha na njokere rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ndĩramenya social media no yaugire my brother nĩ kũhenania ndĩrahenania ndonete accident no nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria arĩ o gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Angĩkorwo SHA nĩ yandeithirie niĩ mwene, ndĩna kĩhoto gĩa kwĩra arata akwa na arĩa maranũmĩrĩra tũtekwenda gũthikĩrĩria siasa nĩ tũregister SHA ĩyo, nĩ tũgerie kũregister tondũ ta rĩu niĩ mwene nĩ ndĩhĩire niĩ nĩ niĩ ndĩhagĩra my brother bill, koguo ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Koguo niĩ ngiuga SHA nĩ ĩrĩhĩte thirĩ wa my brother wa thibitarĩ kana bill ya thibitarĩ, ndaugire tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ndĩhĩire. Twamũruta thibitarĩ ũcio wĩ kũrĩa Mwea, twamũrehire thibitarĩ ĩngĩ wĩ haha Kikuyu wĩtagwo Life Care. Thibitarĩ ũcio mũthenya wa mbere SHA twaingĩra ya approve ciringi 151. Andũ aitũ twekĩra politics maũndũ-inĩ mothe tũtigũteithĩka, na nĩkĩo niĩ ndaugire nĩ ngwenda kuga niĩ hakwa kĩũmbe no gũkorwo we wanathiĩ thibitarĩ ĩkĩaga gũgũteithia no thaa ici ngwĩre thaa ici no gũkorwo ti njega. Mimi sina connection no tiga kuga atĩ nĩ Njugu na connection, sina connection tondũ gũtirĩ handũ twahũthĩrire connection yakwa tondũ ti marĩtwa makwa, ti ni ndarĩ mũrwaru. No niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo we ndĩrĩ ya gũteithia, no ũkorwo we ũhũthĩrĩte siasa ũkerwo ndĩrutaga wĩra, no niĩ nĩ yandeithirie na nĩkĩo ndarũgamire ngiuga nĩ yandeithirie.